Riu barabara njeru ya Expressway guku Nairobi ni hingũrĩtwo kũhũthĩka na barabara ĩno ni ya mũigana wa kilomita 27 na yumĩte James Gishoro ĩgatuĩkanĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia Mombasa Road, JKIA na mũthia Mlolongo. Akihingũra kũhũthĩka gwa barabara ĩno, Minister wa barabara James Macharia augĩte hingũrĩtwo nĩguo gũthũrima na kuona ũrĩa ĩrutaga wĩra mbere ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta amehingũrĩte ciumia nini ciũkĩte. Macharia kuuga gũkinyanĩria rĩu ngari 11,000 nĩ ciĩyandĩkithĩtie kũhũthagĩra barabara ĩno na harĩ ici ngari 7,000 nĩ ciĩyandĩkithĩtie kũrĩhagĩra kũhũthĩra barabara ĩno kũgerera mĩtambo. This is not the official launch. It is not the official commissioning. That will be done by His Excellency the President in a few weeks' time. But if you remember last Sunday, he did commit to Kenyans that from today, the 14th of May, the Expressway will be open to the general public. Waki wa barabara ĩno ya Expressway ũhũthĩrĩte ciringi bilioni 70 iria Macharia ugĩte thirikari ndinakwo ĩndĩ barabara ĩno ĩrakĩrwo rungu rwa ũnyitanĩri wa andũ kĩũmbe arĩa nĩ yaigithia kuma nja wa bũrũri rungu rwa mũbango wa PPP. Ũndũ ũrĩa Macharia tongeretie akiuga barabara ĩno nĩ gũkorwo na umithio mũnene harĩ bũrũri wa Kenya na makĩria kũhingũra kaunti ya Nairobi kuona ona noyo ndaihu mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. It is private investment, meaning it is foreign direct investment. The Kenya government has not committed any money. This road will have a very, very big impact in terms of mobility of Kenyans, visitors, businessmen. Macharia ongereire kuuga atĩ gwakwo gwa barabara ĩno nĩ kĩonereria kĩega atĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya aigithia. And this is a good example of what a public-private partnership can do. It was supposed to be finished next year, and so it's been completed 1 year ahead of schedule. Na harĩ ciumia nini ciũkĩte gũthondekwo gwa barabara ngũrũ ya Mombasa Road nĩ gũkwambĩrĩria na ciringi bilioni 9 nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka. Ũũ nĩguo gũtigĩrĩra arĩa matekũhota kũhũthĩra Expressway onao marĩ na barabara njega na oho gũthondeka kũrĩa bathi cia BRT irĩkuagĩra. We shall be putting a BRT, the bus rapid transit system. That is addition to what was there before. We are doing cycling, paths. We are doing pedestrian pathways, and we are still continuing increasing our presence to ensure that any vandalism will take place in this project. Macharia ugĩte thutha wa mĩaka 27 nĩguo aigithia aya magakorwo makĩrekereria barabara ĩno kũrĩ bũrũri wa Kenya na magakorwo makĩmĩneana tũhũ. Barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnina mũthĩanĩrĩro mũnene wa ngari na mĩthiĩre ya andũ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũtha. After 27 years, the contractor will give the road back to us at zero cost. We have 3 modes of payment. We have the cash, we have the manual toll collection, MTC, and we have electronic toll collection, ETC. We want to encourage people to use the electronic to avoid the traffic jams at the barriers. Nĩguo kũhũthĩra barabara ĩno ya Expressway, o ngari ĩrĩbataragwo kũrĩha ciringi 300. Kĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.